Ni thutha wa gũkorwo na muhuhu ũratherema atĩ kũrĩ na njatukano kanjũ-inĩ ya maminista, ũndũ ũrĩa rĩu minista atatũ mareganĩte naguo. Makiaria icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, Minista Keriako Tobiko, Eugune Wamalwa na Fred Matiang'i maugĩte ũhoro ũcio nĩ muhuhu mutheri na ndũrĩ na ũma. There is no division in cabinet. Okay, and report it. There is no division in cabinet. Cabinet is fully behind and support the president. I have never seen a more united cabinet, a more focused cabinet than the cabinet ile mimi na Tobiko are serving in right now. Minista ya magithingiriria kuuga marĩ na ũrũmwe gũtigĩrĩra muoroto wa thirikari ya Jubilee nĩ wakinyanĩra. Some people who say that we don't work together or we are not working together as a cabinet, don't listen to anybody who has time to waste. We enjoy a wonderful relationship and you can see we are truly brothers and sisters. Minista ya marĩtie thutha wa runa wana gũkorwo magĩkũĩrwo atĩ marĩ na mũcemanio wa gũtabania njama ya kũraga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.